inyuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya tũrĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩra mũno nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgathuura kambuni ciũrĩte nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro ciitũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro ciitũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ erĩ anyamarĩku Ngai ithuĩ arĩa mekumbũra mehia mao arĩa marendete gũcokia kũrĩ we o ta ũrĩa wendire ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahooreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba wafu kuwa hai na waliopotea kumrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Baba milele. Amina. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ ũcio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũgũra iromo ciitũ na tũtua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha gũtũteithia. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Tũgũikara thĩ tuote gũkomberwo iromo cia mbere. Mwathani akuthio. Amen. Isomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 28 kwambĩrĩria kamũhari ga 10 nginya kamũhari ka 22. Kũu kĩambĩrĩria 28 kwambĩrĩria mũhari wa 10 nginya mũhari wa 22. Namba cia kuona na ihenya nĩ namba 35. Tũgũthoma. Nake Jakubu akiuma Birishiba agĩthiĩ arorete Harani. Agĩkinya handũ akĩrara ho ũtukũ ũcio wothe nĩ ũndũ riũa nĩrĩamũthũire. Agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho agĩĩtira mũtwe narĩo. Agĩkoma o handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro. Nake akĩrota na atĩrĩrĩ akĩona ngathĩ ĩturumĩte igũrũ matu-inĩ, nao araika a Ngai makahaicaga magĩikũrũkaga nayo. Na atĩrĩrĩ Jehova akĩona arũgamĩte o igũrũ rĩayo, akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, Ngai wa Iburahĩmu thoguo na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngaahe we mwene ona njiarwa ciaku. Nacio njiarwa ciaku igatuĩka o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩũkaharaganĩria bũrũri wa mwena wa ithũĩro ũiyũre kuo na wa irathĩro ona wa gathigathini na gũthini. Ona ningĩ njiarwa ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, ona ũndũ wa njiarwa ciaku. Na atĩrĩrĩ niĩ ndĩ hamwe nawe na nĩndĩrĩgũikaragia o kũndũ guothe kũrĩa ũrĩthiaga, na nĩngagũcokia bũrũri ũyũ nĩ ũndũ
ndigagũtiga o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo njĩkĩte maũndũ marĩa ngũhete ũhoro wamo. Nake Jakubu agĩgĩũkĩra toro akiuga atĩrĩ, ti-itherũ Jehova e handũ haha na ndikũĩ. Agĩkĩigua guoya akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ ha kũmakania na hatingĩhĩtie gũtuĩka nĩho nyũmba ya Ngai, ona kĩhingo kĩa igũrũ matu-inĩ nĩ haha. Mweri 18. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo, akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ, agĩkĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ, nake agĩĩta handũ hau Betheli. No rĩrĩ, rĩĩtwa rĩa itũũra rĩu mbere ĩyo rĩetagwo Luzu. Ningĩ Jakubu akĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai angĩikara hamwe naniĩ, ona amenyerere njĩra-inĩ ĩno gũthiĩra, na ahe irio cia kũrĩa, ona nguo cia kwĩhumba, nĩguo ngacoka nyũmba ya baba na thayũ, Jehova nĩagatuĩka Ngai wakwa. Narĩo ihiga rĩrĩ o rĩrĩ ndarũgamia haha ta gĩtugĩ rĩtuĩke nyũmba ya Ngai. Na ti-itherũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũkahe nĩngagũcokeria. Thank you mũno Pius. Nĩndaka tũkũrũgama tũine rwĩmbo ihiga rĩa thenema.
nakĩo gĩkuũ gĩgĩtonya nĩ ũndũ wa mehia. Tondũ ũcio gĩkuũ gĩkĩhunja kũrĩ andũ othe, nĩgũkorwo nĩmakĩhĩtie othe. Amu ona hĩndĩ ĩyo yothe watho ũtarĩ mũrehe-rĩ, ũhoro wa kwĩhia warĩ o gũkũ thĩ. No rĩrĩ, gũtarĩ watho gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo nĩ mwĩhia. No ningĩ gwata hĩndĩ ya Adamu o nginya hĩndĩ ya Musa, gĩkuũ-rĩ kĩo nĩgĩatũrire o gĩgĩthamakaga andũ oro acio matehĩirie na mwĩhĩrie ta ũrĩa wa Adamu, akĩagarara watho. Nake Adamu ũcio nĩ wa kũgerekanio na ũrĩa warĩ wa gũka thutha. No rĩrĩ ũguo ihĩtia rĩatariĩ rĩu rĩahĩtirio, tiguo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanire na wega wake kĩhana. Nĩ ũndũ ona gwatuĩka atĩ mũingĩ nĩ gũkua wakuire nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũcio ũmwe-rĩ, wega wa Ngai ona kĩheo kĩrĩa gĩokire nĩ ũndũ wa wega wa mũndũ ũmwe nĩwe Jesũ Kristo-rĩ, nĩcio ciahingĩrĩirie mũingĩ o mũno makĩria. Ningĩ kĩheo kĩu ti atĩ kĩringanĩte na ũhoro wa mũndũ o ũmwe wĩhĩtie. Nĩ ũndũ-rĩ, gũtuĩrwo kwa mũndũ ũcio ũmwe gwatũmire othe matuo ooru. No rĩrĩ, kĩheo kĩaheanirwo o ũguo na wega-rĩ, kĩarutirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ aingĩ, na nĩ gĩa gũtũma matuo athingu. Amu-rĩ, gwagĩtuĩka atĩ tondũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe gĩkuũ gĩgĩtũũra gũthamakagĩra andũ o ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe-rĩ, andũ arĩa makinyagĩrio wega ũcio mũingĩ mũno wa Ngai, o magĩkinyagĩrio kĩheo kĩu gĩa ũthingu nĩwe, acio-rĩ makĩria nĩ agũtũũra mathamakaga marĩ atonyu muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwe o we Jesũ Kristo. 18 Gũgakĩoneka atĩrĩ, atĩ ta ũrĩa ihĩtia o rĩmwe rĩatũmire andũ othe matuĩrwo ciira atĩ nĩ ũũru, o taguo wĩko o ũmwe wa ũthingu watũmire andũ othe matuo athingu nĩguo magĩe na muoyo. Amu-rĩ, o ta ũrĩa kwenda kwa mũndũ ũmwe gwatũmire andũ aingĩ matuo ehia, no taguo gwathĩka kũrĩa kwa mũndũ ũmwe kũrĩtũmaga andũ aingĩ matuo athingu. Watho-rĩ nĩwatonyire na wĩra-inĩ ũkĩrehwo nĩgetha ũhoro wa mahĩtia wongerereke, no rĩrĩ, hau ũhoro wa wĩhia wakĩongererekeire-rĩ, wega wa Ngai naguo wacokire kũingĩhĩra andũ o mũno makĩria. Thengiũ mũno Charles. Tũkũrũgama ithuothe tũrorete mũtharaba wa Jesũ Kristo, tuge wĩtĩkio wa atũmwo amwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mũnene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pɔnto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na nĩwaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene Hinya Wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa ndemwa na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nakuo kanitha mũtheru mũgathũrĩkwo, nakuo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, nakuo muoyo ũtagathira. Mwathani aikare na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima aathani aitũ, tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku rĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athuuri. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramaki aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ wa gũtũiganĩra no wĩ Ngai. Ngai theria ngoro ciitũ thĩinĩ. Na ndũkaga
mwathani na ande ngoro citũ maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe hamwe Mwathani atũhe, Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũgĩkũmenya nĩ ũgĩtũma tuone ona ningĩ wĩra wa kwĩharĩria na wona nini twĩte ndungata ciaku, na ningĩ nĩ waranĩire atĩrĩra mbere kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe Mwathani atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai ũrĩ hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyagia mbere ya mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũme mĩeke-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrĩaga, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Rĩu mahinda-inĩ maya nĩguo tũkũrũgama nĩguo twĩte praise and worship, moke matũtongorie na nyĩmbo cia kũgathana kwa Ngai. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo, tũrũgame tuinĩre Mwathani. Yeah.
kuwezesha kuona siku ya leo na kuiombea familia yako. Zile ndio zote ziko familia yako, wewe unazifahamu vilivyo, na Mungu naye anazifahamu, lakini kuonyesha kwamba hata wewe unahitaji Mwenyezi Mungu akutembelee na kutendee, basi mwambie na kumjulisha yote, kwa sababu ni Mungu anayetupenda, anayetujali na anaendelea kufuata ili akaweze kutendea mema na akaweze kutendea mema. Muombe akuongezee nguvu kiroho, akuongezee nguvu kimwili, akuongezee nguvu kiafya, akufungulie milango kifedha, kwa sababu ako na uwezo. Akifungua mlango hakuna yoyote awezaye kufunga, na anapofunga hakuna awezaye kufungua. Basi mwalike kwa kila jambo maishani mwako na kwa familia yako. Kumbuka kuombea nchi yetu wakati huu mgumu, ili Mungu akaweze kutupea kiongozi ambaye ametutangulia mbinguni. Manake huwa tunaomba tukiomba kwamba katika saa ya Bwana mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama vile ilivyokuwa ilivyo kule iko kule mbinguni. Na kwa sababu hatuwezi kujua mambo yako namna gani mbinguni, tunaweza kumwambia tu mapenzi yake yatimizwe. Atupe kiongozi anayefaa, atupe kiongozi ambaye yeye mwenyewe ametuchagulia. Ombea kanisa ili viongozi wa kanisa wakaweze kuongoza waumini kwa njia inayofaa, na wakaweze kuongea na sauti moja, wakaweze kuendelea kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mwambie na yale yote kukumbuka wale ambao wanaomboleza, wale ambao bado ni wanyonge mioyoni mwao, wale ambao wako hospitalini, wakumbuke wakati kama huu. Na Mungu naye yu tayari kusikia maombi yetu. Nani mwingine tunaye ambaye aweza kututendea ila tu Mwenyezi Mungu? Baba, tunakushukuru na tunaliinua jina lako, na tunajua ya kwamba umesikia maombi yetu, kwa sababu Bwana wewe ulisema mahali watatu wala wawili wakiwa, na wewe utakuwa pamoja nao. Na tumekuja hekaluni mwako na tuko wengi sana. Kwa hivyo Yesu Kristo, tunakuomba utembelee kila mmoja wetu na ututendee Bwana kulingana na mapenzi yako, na sisi sote kama kanisa lako Bwana na kama nchi ukaweze kututendea Baba uishie milele kulingana na mapenzi yako. Nasi tunaendelea kuinua jina lako na tukushukuru Bwana, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ithuothe hamwe tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya rĩa Mũtheru Kristo Ngai na hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩũreragia atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhaike ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Twarĩkia gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa gũcukũra kwa rũcinĩ, na nĩgetha tũhote kũhe Ngai icunjĩ citũ cia ikũmi, tũkũina rwĩmbo kumtegemea Mwokozi. Wow.
kuwainua, wakaweza Yesu Kristo kuendelea kupata kibali machoni pao na machoni pa watu wao, wakaweza Yesu Kristo kuona ukiwafungulia milango, ukipanua njia ya baraka zao, Baba Mfalme, ili nao wanapobarikiwa Bwana, wengi watabarikiwa, na wewe Yesu Kristo utawaona wakija hekaluni mwako kuendelea kukwambia ni asante, na pia wakileta fungu la kumi. Kwa hiyo Bwana, tunakuomba ukubali fungu la kumi ambao wameleta, na ulibariki Bwana unapoendelea kubariki kazi yako, ili nao Yesu Kristo akaweze kuendelea kufurahia kuona ya kwamba wameendesha kazi yako kwa njia ya kujitolea Bwana. Kawabarikisha mbele zako, wakaweza Yesu Kristo kuendelea kuona ukiwaongoza, ukiwatembelea na ukiwatendea, kwa sababu Bwana tumewabarikisha mbele zako katika jina la Mtakatifu. Basi wakati huu ni wakati wa kukaribisha wageni. Ikiwa tuko na wageni ambao wamekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza, ama sio members wa kanisa letu la Olsen, lakini leo wamekuja kuwa pamoja nasi, na yoyote ya basi simama utusalimie. Ikiwa wako wasimama utusalimie, tuambie jina lako na mahali unatoka. Sisi tunajua umeokoka ushuhuda, kwa hiyo utakupea siku nyingine ya kupeana ushuhuda, maana ni ya mwisho. Tuambie mahali unatoka, ndugu yangu na dada yangu. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Anthony Kachonjo. Nimekuja kuishi hapa na nikaamua nikuja kwa muda siku ya leo. Amina. Amen. Tunawakaribisha wakati yetu kwa niaba ya kiongozi wetu. Kwa hivyo jisikie tuko pamoja na Mungu ataendelea kutubariki pamoja. Na wakati wa kurudi ukifika, mpeleke salamu zetu. Kana tigo kanisa. Mpeleke salamu zetu. Basi Mungu ataendelea kutubariki pamoja. Kiongozi wetu hayuko pamoja nasi kama vile tunavyojua. Ameenda kwa ibada kule Seto Kiambu ili ya Walking with the Bishop, the ex-rabbi, kwa sababu Roteria Deans na Maarchdeacons ndio walikuwa wanaenda, wachungaji wengine tulikuwa tunabaki kwa frontier tukiendelea na kazi. Lakini amechoka na salamu zake. Mnazipokea? Asanteni sana. Asante mchungaji. Na niguotohote kugokia muthenya wa umuthi gukurugama na iguru tuine rwimbo 66 kiugo giaku Ngai. You are
ngoro ciitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ũtũũmĩrĩrie Ngai na ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro na ũtuonie njĩra Mwathani nĩgetha tũtũũre tũkwendete na tũtũũre tũgwetereire Mwathani o kinya rĩrĩa ũgoka rĩngĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ndĩmũhonoku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana this afternoon nĩngũgoca Ngai mũno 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 nĩ ũndũ wa mweke ũyũ gũkorwo muoyo. I don't take it for granted tondũ nĩ tha cia Ngai na makĩria kũhe kĩheo kĩa ũhonokio. Ngagatha Mwathani mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngĩmenya nĩ tha ciake tu, nĩ tha ciake na wega wake itũmĩte ngoro ndĩmũhonoku mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũgayane nĩ kĩa ũhoro ũcio wa tha icio cia Ngai, wega ũcio wa Ngai ũcio atũkinyagĩria o mũthenya o mũthenya. Mũini wa rwĩmbo thĩinĩ wa roho akĩandĩka rwĩmbo na akĩina ũtugi wa magegania ũcio twakinyĩirio nĩ Ngai na gĩthũngũ Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Gĩthomo gĩa gĩthũngũ ngũmeraga when I reflect kana rĩrĩa take time na ngeciria ũhoro wa mũtũrĩre wakwa ngarora hau gathutha hanini ũhoro wa ma nĩ atĩ I can passionately kana no nĩngũrelate na this very song tondũ tigarĩ tha cia Ngai ndiĩ kũngĩtaria atĩa kana ingĩrĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ. So as the singer sang and said, I once was lost but now I'm found, was blind but now I see. I can also say the same. Praise the Lord. Amen. Niko gathangaira nĩ mwakona my friends kuma kũrĩa kĩrĩa kũrĩa ndĩratungataga mbere itanoka gũkũ jina wa Jerry na Jerry and your son. I thank God for you. Na karibuni sana. Ni mũtumia wa mũtungatĩri ũmwe wako and we used to be very good friends. Now still we are good friends with them. I think it's my first time gũkorwo na ageni a kũrĩa ndatungataga, so karibuni sana. Tumahorere hilo thing. Back to the word of God. Ndauga mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie kana twaranĩrie kana tũrore o ũrĩa tũrorire gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ ũhoro ũyũ wa wega wa Ngai, ũhoro ũyũ wa ũtugi ũyũ wa Ngai, ũtugi ũrĩa ithuĩ tũngĩtĩkanĩrĩria na tuge the grace of God is so wonderful. Bwana asifiwe. Wega wa Ngai nĩ wa magegania igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte tũhane ũguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tikwagĩrĩra gwitũ. Andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ ndamera atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arandeithirie kwaria ũhoro ũyũ wa wega wake nĩ ndĩrendire kũmenya what it means kana nĩ kuuga atĩa ũhoro ũyũ wa wega wake. Na rĩrĩa ndĩroraga-rĩ ndĩrakora mũndũ ũmwe ũgeretie kũ-explain na akauga atĩrĩrĩ atĩ wega wa Ngai nĩ ta kuuga atĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩka ona ũrĩkũ nĩgetha Ngai atwende mũno makĩria. Bwana asifiwe. Amen. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩka ona ũrĩkũ nĩgetha Ngai akwende makĩria ya ũrĩa akwendete. Mũndũ ũcio arathiĩ na mbere na arauga atĩrĩrĩ atĩ wega wa Ngai nĩ ta kuuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩka nĩgetha Ngai anyihanyihie ũrĩa akwendete. Haleluya. Amen. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩka nĩgetha Ngai anyihanyihie ũrĩa akwendete. The book of Romans chapter 8, ibuku rĩa Roma mũrango wa 8, if you read from Jeremiah 28, 30, 32 hau ũguo ĩroria what can separate us from the love of God. Nĩ kĩngĩtũtigithania na wendo wa Ngai. Na mwandĩki kana Paulo makĩrĩkĩria kauga ti gĩkuũ, ti maũndũ marĩa me gũkũ thĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciria ndĩrona ũhoro ũyũ wa wega wa Ngai ũngĩwĩciria nĩ ũkuona atĩ ũnene na wendo ũyũ wa Ngai na wega ũyũ wake nĩ mũnene ũguo atĩ tamenya nginya nĩendete mũromo, nĩendete nginya kĩmũici kĩrĩa ũĩ, nginya kĩmũndũ kĩu wĩtigĩrĩte, nginya andũ arĩa mekaga ũũru
iti maandiko maratũririkania atĩ ona ũngĩara mũrĩrĩ waku kana gĩtanda gĩaku kwa ngoma, ona ũkorwo kũu no egũkwenda. Bwana asifiwe. Karĩ kĩ ithuĩ twekire nĩgetha tũhonoke? Is it that nĩ kũrĩ ithuĩ nĩ kwenda twendire Ngai tũkĩhonoka? Ta menyai nĩ Ngai watwendire nĩguo tũhonoke. And I was reminding andũ a service ya Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ almost every one of us nĩ araruta wĩra na akauga nĩ endete Ngai na akauga nĩ mũhonoku. And it's all right, but remember, kuuga wĩ mũhonoku gũtigũtũma Ngai akwende makĩria. You know, ona kũu ũthiaga rĩrĩa wĩhithĩte gũtigũtũma Ngai atige gũkwenda ũrĩa akwendete. He still loves us. Ndamera atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũyũ wa wega wa Ngai ndaũgerekania na ndauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa wega wa Ngai na ũhoro wa tha cia Ngai, mbere ĩyo rĩngĩ nĩ ndĩreciragia ndaigua tha cia Ngai na wega wa Ngai ngona no tondũ ũmwe, no ndĩramenya atĩrĩrĩ atĩ tha cia Ngai nĩ ta ũhoro wa gũtũma tũkaga gwĩkĩrwo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩkĩrwo. Kwaga gwĩkĩrwo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake. Kwaga gwĩkĩrwo tha cia Ngai nĩ kwaga gwĩkĩrwo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩyo. In the sense that angĩkorwo nama Ngai no agwĩkĩre ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩkĩrwo kũringana na maũndũ marĩa wĩkaga, ta geria gwĩciria ũrĩa ũrutaga wĩra mwega na wĩra mũraihu, no nama nĩ maũndũ maigana wĩkaga marĩa matakonainie na ũhonoki ũcio waku. Tigane tha cia Ngai-rĩ, ta wĩcirie angĩkorwo akũrĩhaga kũringana na ũrĩa wĩkaga, angĩkorwo akũrĩhaga kũringana na ũrĩa wĩkaga, tũkerwo tũrĩhaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩothe nyũmba-inĩ ya Ngai kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkũgitĩrwo kuma kũrĩ cianangi na maũndũ marĩa mangĩ, niĩ ngaga kũrehe, no Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake akaga kũrekereria cianangi cinyanange, akaga kũgĩte Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake. Tũkauga nĩ tũhonokete na ũrĩa twendete Ngai, no twathiĩ na kũu maũndũ marĩa tũreka atĩ ĩno nĩ biacara, nyambĩrĩkie biacara. Ta imagine Ngai angĩamua kana decide gũkũrĩha kũringana na ũrĩa wĩkaga nĩ ũndũ wa tha ciake, akaga gũkũrĩha kũringana na ũrĩa wĩkaga, agakũiguĩra tha tu. Na ũhoro ũyũ wa ũtugi wake kana wega wake naguo agagũkĩrĩrĩria. Definition ĩrĩa heanire nĩ atĩrĩrĩ, Ngai agakũhe maũndũ marĩa ũtagĩrĩire kũheo nĩ ũndũ wa ũtugi wake, nĩ ũndũ wa wega wake. Ũtugi wa Ngai na tha ciake igatũtũ ũguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ ndĩ haha ngĩhutia atĩ wĩikarĩte thĩ ũguo ũmũthĩ wĩ mũtheru na wĩ mwega mũno, no ũngĩririkana, ta ririkana handũ harĩa Bwana Yesu asifiwe, hau ũtangĩrete mũndũ agũkore, ta ririkana kaũndũ kau ũraugire, no Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake agakũhe mweke ũyũ wa gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twathomera maandĩko kuuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 28, twathomera kuuma kamweri ka 10 nginya 20, I think 22. Twathomerwo rũgano tũĩ, rũgano rwa ndungata ya Ngai ĩno yetagwo Jakubu. Ĩno kuuma kĩambĩrĩria yanjirie tũmaũndũ yankirĩte, ta kana gaka gaticiarĩtwo, no nĩgakira geciria atĩ no gacore na gatuĩke ga gũciarwo mbere ya Esau mũrũ wa nyina. They were twins, marĩ mahatha, na gagĩciria no kanyite mũrũ wa nyina kũgũrũ. The Bible saying in the book of Genesis chapter 32 hau ũguo ĩkĩrĩkĩrĩria atĩ kaumire kanyitĩte mũrũ wa nyina kũgũrũ ũrĩa waciarirwo mbere. From the word go na nginya thutha ũcio nĩgeciria kĩrĩa gĩgaikara gakona ũrĩa kwagĩ gũcora, na o ta ũrĩa ithuĩ twĩciragia always my interest comes first.
gagĩciria gakĩona mũrũ wa nyina nĩ mũhũtu na gakĩmenya ũrigithathi ũrĩa ndendaga rĩ, now is the time ngũmũhe gatoero ka ndengũ and I'll be the firstborn. Na ũguo gũtiganire even thereafter makĩnyitanĩra na nyina nĩgetha atuĩke wa kwamũkĩra irathimo cia mũrũ wa nyina. His brother Esau, Jakubu, agĩka so many things, maũndũ maingĩ matagĩrĩire mbere ya Ngai, kana maũndũ maingĩ mũno marĩa tũtangĩenda kwĩ-associate namo, and especially as Christians and who are born again. Agĩka maũndũ maingĩ mũno, na maũndũ macio tũkona atĩrĩrĩ, kana mehia macio maingĩ ekire magĩtũma arĩkora werũ-inĩ when he was running away, kana akĩũrĩra mũrũ wa nyina Esau hĩndĩ ĩrĩa ndakũmũraga, agĩkora werũ-inĩ kũndũ arĩ wika, nĩ ũtukũ, kwĩna heho, all by himself. Bwana asifiwe. Maũndũ mamwe mekĩkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, kana maũndũ mamwe twĩkoraga thĩinĩ wamo rĩ, na maingĩ mamo marĩa matarĩ mega, ũhoro wa ma nĩ atĩ mũico wa macio mothe matwerekagĩria kũndũ werũ-inĩ, kũndũ tũrĩkora tũrĩika, kũndũ tũtangĩ-enjoy. Tondũ nĩndĩrenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, Jacob nda-enjoyire kana ndakenagĩra kũu werũ-inĩ wika, nĩ ũtukũ, kwĩna heho. And the Bible continues to say atĩ kũu werũ-inĩ rĩrĩa aiguire toro, akĩona kĩndũ kĩrĩa angĩatũmĩrire ta mbirũ nĩ ihiga. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana we wanekora ũgekora nĩguo nĩwekĩte maũndũ ici gĩtirĩ megwĩteithia namo, magakwerekeria kũndũ, ũgakora nĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũritũhire mũno makĩria, magagũtwara kũndũ, ũkona atĩ the only comfort kana kwĩyũmĩrĩria kũrĩa ngĩyũmĩrĩria nakuo, you can imagine ũgĩtũmĩra ihiga harĩ rĩo kiro yaku. Jakubu agĩkora situation-inĩ ĩhana ũũ. Ngenda kuuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twĩkaga matagĩrĩire mbere ya Ngai, tũngĩrũmĩrĩrwo na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, it will only lead, kana megũtũtwarĩrĩria kũrĩ moritũ maingĩ makĩria, megũka kũiya thayũ ũrĩa tũkoragwo naguo, megũka gũthũkangia gĩkeno kĩrĩa tũkoragwo nakĩo, na makĩria mũno mokaga magatuĩka ma gũthũkangia nginya ngwatanĩro itũ na arĩa tũikaraga nao. Mwathani agocwo. Ta nĩ tũrore mehia maya ma Jakubu matũmire ithe agĩe na ngoro nditũ mũno rĩrĩa amenyire atĩ Jakubu nĩ irathimo cia mũrũ wa nyina Esau. Mehia maya ma Jakubu magĩtũma maguo atũre kana akorwo na kĩeha kĩnene mũno na guoya, nginya agĩkinya handũ akĩmwĩra atĩ rĩu no orire athikwo mamawe tũ mũrũ wa nyina nĩekũmũraga. Mehia maya ma Jakubu magĩtũma mũrũ wa nyina akorwo na ngoro nditũ mũno nginya atuĩke wa gwĩciria ũrĩa tu angĩũraga mũrũ wa nyina. Ta rorai hĩndĩ ĩrĩa Kaini na Abel matuĩkire, kana Kaini igongona rĩrĩa kĩrĩa atuĩkire kwaga gwĩtĩkĩrĩka, agĩtuĩka wa kũgĩa na ngoro nditũ nginya agĩciria o ũrĩa angĩũragana. Tuona atĩ mehia mabreakaga human relationship. Andũ mararĩ a family ĩmwe, andũ mararĩ kĩndũ kĩmwe, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte matingĩahotire gũkorwo hamwe rĩngĩ. Mehia marĩa twĩhagia maga gũtũnina, kana ona matũgeria maũndũ macio, twaga kwĩrira, twaga gũthondeka njĩra citũ, ona mokire nĩ magatwerekeria. Mehia gũtirĩ ũndũ mwega mekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na ona ũndũ ũrĩa twĩciragia atĩ nĩ mwega, Jakubu maũndũ macio mothe agĩka, agĩciria nĩ thayũ ekũgĩa, agĩciria nĩ maũndũ mekwagĩrĩra mũno, agĩkora maũndũ-inĩ maritũ mũno. Let me remind you, kana reke ngũririkanie rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũndũ ũcio ũtagĩrĩire ũreciria gwĩka kana ũreka, it is not worth it. Nĩ kaba gweterera Mwathani, nĩ kaba gweterera Mwathani. No ũhoro wa goro na wa magegania ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ tũthomeire ithomo-inĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, twathoma mũrango wa 5 mũhari ũcio wa 20,
nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mehia maingĩha mũno, hĩndĩ ĩrĩa mehia marathiĩ na mbere kũingĩha, naguo wega wa Ngai noguo wĩingĩhaga. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ ona twarĩ oru ũguo, ona tũĩ gũbanga maũndũ marĩa moru, gũbanga nĩgetha maũndũ magĩrĩre, na tũkauga ũrĩa tũrĩ acori twĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo, arĩa othe mamwĩtĩkĩrĩte Jesũ Kristo, atĩ Ngai no arĩũkaga na wega ũcio wake nĩ ũrĩkũiganaga. Nĩ arĩũkaga na agakũririkania mwendwa wakwa, mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, ndĩ hamwe nawe, na agakũririkania gacĩra kau ũrenda kũgera gatiagĩrĩire. Nĩ arĩũkaga na agatwarana nawe, na gũtirĩ hĩndĩ agakũrekereria. Ona hĩndĩ ĩyo ũgakorwo mũkuru-inĩ wĩna ndumata ya gĩkuũ, ona hĩndĩ ĩyo ũgakorwo wonete warĩte gĩtanda gĩaku kwa ngoma thĩinĩ, gũtirĩ hĩndĩ agakũrekereria, na nĩ arĩkũririkanagia. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũtũririkania ithuothe atĩrĩrĩ, it is the high time, kana nĩ haitũ ithuĩ tũtue itua rĩa gũtwarana na Ngai ũyũ, rĩa gũtũũrĩra Ngai ũyũ, gũtwaranaga nake mahinda-inĩ mothe, kũmenyaga atĩ we nĩwe watwĩtire, we nĩwe watũcagũrire rĩrĩa tũtarĩ andũ kũrĩ, we nĩwe watũcagũrire, we nĩwe watwendire kũu twarĩte. Tarai harĩa tũthomire thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 28, tũrona Jakubu ti Ngai yendaga kũu werũ-inĩ nĩgetha acemanie na Ngai, ona ti Ngai marĩ karĩkwo atĩ nĩ marĩcemania. Jakubu nĩ kũũra oragĩra mũrũ wa nyina ndakoragwo. Jakubu athiaga kwa mamawe na agĩkora werũ-inĩ na agĩkora eika, na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo gũgĩkinya atĩ nĩ egũkoma, na hĩndĩ ĩrĩa akomete agĩtuĩka wa kũrota. Bwana asifiwe. Njĩrire andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, atĩ harĩ na mwanake ũmwe nĩ karũgano karĩa kaheanagwo. Mwanake ũmwe marĩ na ndũgũ na mũirĩtu, na magĩikara ihinda inene o ta rĩa mĩaka ta ĩna. Mĩaka ĩna mathiaga kahũa, magathiĩ ranji, magathiĩ picnic, magaceranĩra na mũtũũrĩre ũgagĩthiĩ na mbere. No mũthenya ũmwe mwanake agĩũka akĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ, atĩ hwaĩ ndararotire nawe. Na mũirĩtu o ta ũrĩa na ithuĩ tũngiuga rĩ, mũirĩtu akĩenda kũmenya atĩ ũrarota na ndĩ, ũrarota atĩa. Mwanake akĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ, ndĩrarotire ngũkũngũĩire. Mũirĩtu akĩmũrora ũguo, akĩmũrora rĩngĩ, no njĩra ya amũheire rĩ nĩyo yarĩ ya magegania, tondũ amwĩrire atĩrĩrĩ, I think nĩ ũkoragwo na senses nyingĩ, kana wĩ hakiri wĩ toro gũkĩra ũtarĩ toro. Bwana asifiwe. Mathiaga hau na maũndũ marĩa mangĩ mothe, no hatirĩ ũndũ augaga, no rĩu we toro nĩ ararotire, na egũkĩ-expect-agĩrwo kaũndũ kangĩ. Bwana asifiwe. Daudi kana Jakubu akĩũra hĩndĩ ĩrĩa akomire, tũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko, nĩguo ahotire kuona kana nĩguo Ngai atuĩkire wa kũiguũria kũrĩ we. Rĩrĩa Jakubu atuĩkire wa gũkoma, nĩguo ahotire kũrota na akĩona maũndũ marĩ ma goro mũno, agĩtuĩka wa kũheo ciĩranĩro nĩ Ngai we mwene. Ũmũthĩ do you need to sleep also? Nĩ ũrabatara gũkoma nĩgetha ũrote? Nĩ ũrabatara, do you first need to go and sleep? Ũrabatara wĩkore werũ-inĩ? Will you wait until then? Ũrĩkora werũ-inĩ kũu gũtarĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha ũrote, nĩgetha wone wĩhokeku wa Ngai? Rĩrĩa biacara yaku ĩrĩgwa, nĩguo ũrĩona wega wa Ngai na hinya wa Ngai? Rĩrĩa ũrĩkora gũtirĩ mũndũ ũrenda kũ-associate nawe, do you want to wait until that moment? But the grace of God is sufficient. Bwana asifiwe. This is the good news. Wega wa Ngai
nĩ ũgũkũigana na nĩ egũka na hĩndĩ ĩyo ũrĩkora ũguo kana ihinda rĩrĩ nĩrĩo wĩkorete ũguo nĩ egũka na nĩwe ũgwĩka maũndũ tiwe ũgwĩka. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu akomete akĩgĩa na kĩoneki akĩona Ngai akĩte ngathĩ yumĩte harĩa akomete o nginya matu-inĩ. Ta wĩcirie korwo nĩ Daudi wendirwo ake ngathĩ ĩyo rĩ, angĩatũmĩrire mĩtĩ igana kana mbaũ cigana? Angĩkorwo Ngai nĩwe ekwĩra wĩke maũndũ nĩgetha eyonanie kũrĩ we rĩ, ta wĩcirie nĩ maũndũ marĩkũ ũgũbatara gwĩka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ? Ndĩ nama atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ta ũrĩa tugire tũkĩanjĩrĩria, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota gwĩka nĩgetha tuone hinya wa Ngai kana nĩgetha Ngai arie na ithuĩ kana ona nĩgetha Ngai etigĩre gũtwarana na ithuĩ. Jakubu hĩndĩ ĩyo akomete, hĩndĩ ĩyo nĩ igũrũ nĩ rĩahingũka, agĩtuĩka wa kuona cioneki, agĩtuĩka wa kũheo ona ciĩranĩro. Na nĩ ũndũ wa mahinda rĩ, kwenda kwaria o harĩa Kamũra 15 gakĩrĩkĩrĩria, kĩĩranĩro kĩmwe Ngai amwĩrĩire na ya Biblia ya Gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, the Lord said, behold, I am with you and will keep you wherever you go. I will bring you back to this land, for I will not leave you until I have done what I have spoken to you. Ngai akĩmwĩra atĩ nĩ egũkorwo hamwe nake na atĩ nĩ ekũmũiga wega na atĩ no akamũcokia bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro, na agĩthiĩ na mbere kũmwĩra atĩ ndakamũtiganĩria nginya arĩkie gwĩka maũndũ marĩa amwĩrĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ ũcio werũ ũragerera, ĩyo nduma wĩkorete thĩinĩ wayo, kau kahiga ũrekorete atĩ rĩu nĩko piro yaku, Ngai nĩ arakwarĩria na nĩ arakwĩra atĩ ũtuĩke wa gwĩtĩkia maũndũ marĩa mothe akwĩrĩire, nĩ ũndũ nĩ egũkorwo hamwe nawe na nĩ egũkũgitĩra, nĩ egũkũiga na atĩ nĩ egũthiĩ na mbere kũkinyanĩria ciĩranĩro iria ciothe anakwĩrĩra. Gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe agagũtiganĩria atarĩkĩtie maũndũ marĩa akwĩrĩire. Kwahoteka nĩ kũritũ mũno ihinda rĩrĩ, kwahoteka nĩ ũkoretwo ũkĩyũria ciũria nyingĩ mũno, but the truth is Ngai e hamwe nawe na Ngai no egũkorwo hamwe nawe. Tamenya tiwe wendire Ngai, no nĩwe wagwetire. Tamenya tiwe, Bwana asifiwe, tiwe ona wendire kũhonoka, it is God himself. Na angĩkorwo ndũhonokete mũthenya wa ũmũthĩ, remember kĩu ugaga wetagĩrĩra kana ũndũ ũcio wendaga gũgeka atĩ nĩgetha ũcoke ũhonoke, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩka nĩgetha Ngai akwende. Akwendete o ũguo hana na nĩ akũũĩ mũthenya na agakũmenya ũtukũ, and he is willing, arakwĩra nĩ akwendete, he is willing to walk with you, he is calling you, nĩ aragwĩta. Ta rĩrĩkai rũgano rũrĩa rwa the prodigal son, ithe atũũraga kĩhingo-inĩ amwetereire aroraga mũriũ wakwa na arĩ kwahota kuma na njĩra. Bwana asifiwe. He is concerned about you, he knows your issues, nĩ oĩ maũndũ marĩa ũragerera. Just come back to him, mũcokerere mũthenya wa ũmũthĩ. Even you who have gone astray, nĩguo nĩ ũkoretwo wĩ mũhonoku, but ihinda nĩ rĩkinyĩte ũgekora nĩ ũtigĩte njĩra cia Jehova. He is calling unto you, nĩ aragwĩta, come back to him, tondũ wega wake no ũgũkũigana na mũthenya wa ũmũthĩ. Jakubu rĩrĩa ereirwo maũndũ maya mothe na rĩrĩa athiĩ na mbere na rũgendo, nĩ akinyire kwa mamawe na agĩtuĩka ona gũthiĩ na mbere na mũtũũrĩre wake. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩno ereirwo maũndũ maya mothe, ona erwo magakorwo hamwe na Ngai, nderirwo atĩ nĩ agatiga gũ face challenges. Kwahoteka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũreyũria atĩ na nĩguo ngĩendire Ngai ũyũ, na nĩguo ngĩtwaranire na Ngai ũyũ, nĩkĩ maũndũ maya maranjĩkĩkĩra, nĩkĩ maũndũ marĩa matarekĩkĩra acio angĩ niĩ nĩ marekĩkĩra. Kwahoteka nĩguo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Jakubu, ririkanai atĩ ona rĩrĩa athire kwa mamawe, ona thutha wa gũcemania na Ngai, na makĩgĩa kĩrĩko na mamawe atĩ arute wĩra mĩaka 7 nĩgetha aheo mũtumia, atĩ thutha wa kũruta wĩra mĩaka 7 no ahenirio na gũgĩtuĩka atĩ no nginya angĩarutire mĩaka ĩngĩ 7. Na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, kaingĩ gĩtũroraga mĩaka 14, no ũngĩthoma maandĩko nĩ ũgũkora nĩ aikarire mĩaka ĩngĩ 6
angacoka bũrũri ũrĩa erirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Even if that is exactly what has happened, ona angĩkorwo nĩ gũgũthiĩte na mbere thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, tamenya Ngai witũ ndaceragĩrwo. Ngai witũ ciugo ciake citiriganagĩra. Ngai witũ no egũka, na Ngai witũ ona hĩndĩ ĩyo tũragerera maũndũ macio mothe, Ngai no arĩonanie. Tarora to ũguo tu, Jakubu ona rĩrĩa agwarĩ nĩ gũcoka bũrũri-inĩ ũrĩa warĩ wa kĩĩranĩro, ona rĩrĩa athire na agĩtuĩka wa gũcemania na mũndũ atamenyete nũ, ona rĩrĩa aregire na Ngai kana rĩrĩa marũire mũraika wa Ngai ũtukũ mũgima, his socket bone no yagũthirwo kana no akire atĩ kũgũrũ. So even if it's not happening the way you want, I want to be candidate, it was so painful, but eventually Ngai akĩonania thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega wake, nĩ ũndũ wa ũtugi wake, nĩ ũndũ wa tha ciake, tamenya no ekwĩonania thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Believe in him, trust him all the more, wait on him. Ndĩna ma Jakubu nĩ angĩaugire mĩaka 7 nĩ mĩingĩ mũno ĩngĩ, ona nĩ angĩaugire thutha wa mĩaka 14 enough is enough, but he waited na agĩthiĩ na mbere gweterera, na Ngai through his own ways agĩũka. Ona mathĩna-inĩ macio tũngĩthoma maandĩko no arathimagwo tondũ Ngai arĩ hamwe nake. Bwana asifiwe. Ona wewe na wewe mathĩna-inĩ macio na mũthenya wa ũmũthĩ, God will still bless you. Yahota kuhoteka ti irathimo iria ithuĩ tũngĩona na maitho, kana ti irathimo iria tũngĩ-expect, but in the midst of all the struggles, in the midst ya mathĩna macio mothe tũragerera, our God no araruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rekei tũmwĩhoke, rekei tũmũtũũrĩre, na rekei tũmwĩtĩkĩrie atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marekĩka, wega wake ũtũigane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you, Evangelist Julius, for kuhitibiwa. Leo ningependa kuhote kuheana hadithi ya kuendera tũkũina rwĩmbo kiugo gĩaku Ngai. Ngai haha na nĩ kwenda. Oh,
watarudi shuleni wiki hii? Tunao wanafunzi wenye watarudi shuleni wiki hii. Pengine walikuwa Sunday school wakaenda, lakini hata ikiwa hawako, basi tutachukua na fursa hii tukaweze kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu umetupea siku 11 ili tukaweze kuwa pamoja na watoto wetu. Wengineo wako kwa shule za boarding na wengine wanaenda kusoma wakirudi nyumbani. Na kwa sababu tunajua nafungua wiki hii, Bwana, wote tukakabidhi mikononi mwako, wakaweze kuendesha na wewe Baba Mfalme, ukaweze kuwaguza, ukaweze Yesu Kristo kuwaonekania katika mitihani yao, ili Bwana nao wakaweze kufurahia masomo yao na wazazi wao wakaweze pia kufurahia Bwana watakapoona vile watoto wao wamefanya na masomo yao. Tuwakabidhi mikononi mwako Bwana, tulikuomba wale ambao watasafiri walinde njiani na walinde Bwana wakati watakuwa wanaenda masomo wakiishi, na wale ambao watakuwa wanaenda kila siku Bwana vile vile walinde, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Tuko na matangazo machache sana. Tarehe 24 mwezi huu itakuwa ni Jumapili ama Sunday ya worship Sunday ya kugosha Ngai. Kwa hivyo, kwa sababu kuna wengi sana katika ibada yetu ya Kikuyu ambao wako na vipawa, basi ni kuanza kujitayarisha, kwa sababu tutakuja kuungana pamoja na praise worship mnapotuongoza wakati huo wa tarehe 24, na baada tutakuwa vile vile kwa ibada ya Kizungu, tutakuwa ni worship Sunday, na afternoon kuanzia saa 8 mchana itakuwa ni diaconal worship experience, na watu wote watakuwa kwa hall kwa sababu tutakuwa wengi. Kwa hiyo tuombee jambo hilo na pia tuanze kujitayarisha wenyewe, kwa sababu kila mtu amebarikiwa kwa njia tofauti. Kama kigo, kuna wenye wanajua kuongoza kigosho, inaangalia na wengine. Kwa hivyo mimi mkiniambia niongoze, nitawapea roho kii, na mtakuja kusikia kama mnaimba vitu vingine hazieleweki, na ile ni zile hizo tu tunajua, na kina Mary na wao wengine wote hata kujitayarisha hata ni agosho. Amen. Kila mtu na wenye wanasema huko nyuma wakibaki wengine, basi kila mtu atumie kipawa chake ili siku hiyo ikawe ni siku ya furaha na kumrudia na kumchezea Bwana na pia na kuomba. Tarehe 30 ya Oktoba itakuwa ni Saturday, ndipo tutakuwa na nafasi ya kumwambia congratulations Bishop Galgalo, na saa 8 mchana. Kwa hivyo tutakuwa hapa sisi sote kwa hall kumpea vipawa kulingana na vile tu Mungu atatuwezesha. Kwa hiyo tuombee siku hiyo na pia tuwe pamoja na familia ya Bishop Galgalo tunaposhukuru Mwenyezi Mungu pamoja na yeye na familia yake. Na 31st mwezi huu, bado mwezi huu kuna mambo mengi. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna harambee ya Washomali, ile kanisa ya Washomali kule Deia, na tunaomba tuendelee kusupport Archdeacon ndio ionekane ya kama hii kanisa imeisha, na basi nao wenyewe sasa wanajisimamia, kwa sababu kanisa hiyo imekuwa ikisaidiwa na All Saints, na ni ombi la Archdeacon wetu ili wakati huo hiyo harambee iweze kuwawezesha kumaliza kanisa, basi nasi tuendelee na kufanya project zingine. Na siku hiyo tu bado saa 8 kuna pre-wedding ya John Gashoka Wangari na Naomi Njoki fiancé wake. Si Gashoka tunamjua tu ni kijana yetu. Samekuwa tukiona, ni kama tu vile jana samekuwa tukiona tu. Sasa Gashoka amekuwa tukiona. Kwa hivyo kuna pre-wedding yake. Nasoma card yenye tumetumia kama kanisa. Tunanyolewa card as individual na pia tuko na ya kanisa. Tumealikwa 31st hiyo Sunday saa 8 tukuje ndio tukaweze kusaidiana ili harusi yao ikaweze kuenda vile wamepanga.
hivyo mtu mmoja haiwezi isipokuwa tu kujisaidia kuwa mwenda wazimu. Hapa hakuna mwenye kusaidia kuwa wazimu, lakini kwa mambo mengine yote na kuhitaji na unanihitaji. Lakini nikitaka kuwa wazimu sikuhitaji pesa. Mtaona tu, mtaona nimeanza kuokota karatasi hapa. Sasa mnashindwa ni nini inaendelea. Msiulize mengi, mjue tu kuna wazimu imekuja. Lakini kwa mambo mengine yote tusaidiane. Kwa hivyo tukutane pia kiwa kanuni ili tukaweze kusaidia Kashoka na mpenziwe Naomi. Nasikitika kuwajulisha ya kwamba bado tu tunaomboleza JR Kidere. Ndio watu wengi wanamjua kama JR kwa sababu ni brother-in-law, alikuwa brother-in-law wa Nancy Kidere na ni cousin wa Rosemary Kidunguri. Huyo JR alimwacha jana usiku kwa accident. Kwa hivyo waombee familia yote ili Mungu asimame na wao wakati Mungu mgumu. Tunamaliza hii nakuja, sitaki kusema nini. Kwa hivyo nitamwomba evangelist aweze kuongoza tunapoombea familia ya JR. Na tuombe. Mwenyezi Mungu ishie milele na ambaye unaweza kutuneemesha na kutufariji na hata kutupa tumaini katika maisha haya tunayoyaishi. Mbele zako tunanyenyekea tukikabidhi hii familia mikononi mwako Mfalme, ndiposa ukaweza kuangalia kwa jicho la rehema Mfalme, na ukaweza Baba kuwapa amani wakati huu mgumu. Kumbuka hii jamii, kumbuka familia hii yote kwa jumla, ukahetare wako tugai. You know it's difficult. Kio muhodo mwadani na ukolewe